Tabarĩra ya ũmũthĩ ya wathe ti kwĩrĩmwo tũcerete thĩinĩ wa thukuru wa Bidii Primary School gũkũ nĩ Buruburu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Makandara. Na tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ngumo ya mũrutani ũrĩa ũreka maũndũ na njĩra ya mwanya na agatũgĩrio nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno nĩ ũndũ wa harĩa acangagĩra harĩ kũgacĩrithia mathomo. Reke tũtonye nawe tũcemanie na mũrutani ũyũ. John Mwangi nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 26 na nĩ mũrutani cukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Bidii. Tũrathiĩ tũtongoretio nĩ mũthĩgi wake amu ndarĩ na ũhoti wa kuona o kuma rĩrĩa aciarirwo. Gũciarwo ndaciarirwo itakuona. Tũngĩtaka problem kau congenital nĩ kaũndũ gari present at birth. Present gĩciarwo. Kuma arĩ mwana mũnini atũrĩte eitĩkĩrĩte na akehe hinya ũũ atĩ we eraga andũ atĩ maitho make ona maga kuona na nja nĩ muonaga kuma na thĩinĩ. Nĩ ndakũrire ota ciana iria ingĩ. Ngĩkorwo nĩ gũthaka nao nĩ ndagĩthakaga kawaida rĩmwe na rĩmwe. O ta ũrĩa ndauga atĩ ndionaga ona gũtuĩka atĩ ndikĩrĩ ndĩrona rĩ nĩ nyonaga o rĩ tarona nĩ nyonaga. Kĩrĩa ndaiguaga kana kĩrĩa ndonaga magĩka noguo no kĩonani ndagĩkaga. Ngĩkorwo nĩ gũthiĩ gwĩtubĩra rũĩ-inĩ ndathiaga onao ngaingĩra maĩ-inĩ tao. Ngĩkorwo nĩ gũthaka mũbira rĩmwe na rĩmwe ndathakaga onao. Mĩthako tu ya kawaida ndagĩthakaga onao rĩmwe na rĩmwe. John ũrĩa nĩ mũrutani wa mathomo ma French, History, Social Studies na CRE athomeire thukuru-inĩ wa ciana iria itarĩ ũhoti wa kuona Thika agĩcoka akĩingĩra secondary kũrĩa agĩire na merirĩria ma gũtuĩka mũrutani kothi ĩrĩa athomire aingĩra University ya Kenyatta. Ndecirie gũgatuĩka mwarimũ ndĩ form 3. Ndendete mũno subject ĩtagwo French na ngĩigua atĩ no nyende give back to the society by gũbundithia arutwo aya angĩ gĩthomo gĩtagwo French. Although haha ndifundithagia French no ndĩna mũbango wa kwambĩrĩria gĩthomo language ĩno ya French kũmabundithia haha. Ũmũthĩ oĩkaine ta Teacher John ũcamba wake ũkĩonekana agĩtonya kĩrathi ona atarĩ na mũteithĩrĩria kũhe arutwo ũgĩ ũrĩa mokĩte kũmatha cukuru. Good afternoon everybody. Good afternoon Teacher John. How are you? We are fine, thank you, and how are you? I'm very well. Wahota kwĩyũria ũrĩa athomithagia atakuona arutwo ake. Nĩ njoya arutwo akwa aingĩ mũno by marĩtwa. Ngeragia ku make sure that attendance yako ĩ sawa sawa through kũmeta marĩtwa. Arafu ningĩ gũkũ tũkĩwaka team nĩ magoka ku ensure rĩmwe atĩ kĩrathi gĩ sawa sawa gũtirĩ mũndũ ũreka misbehave, gũtirĩ andũ mena deviant behaviors thĩinĩ wa kĩrathi. Twakagĩta team. Ndogo yako na arutwo nĩ tũrelataga wega biũ. In fact tũgĩthiĩ kĩrathi nĩ ũkuona tũgũkorwo tũkĩrelate wega biũ. Angĩkorwo nĩ participation, yes, maguaga ta mwarimũ ũrĩa ũngĩ. Well, rĩmwe nĩ ũgũkora angĩkorwo kwĩna arutwo mena some funny behaviors, amwe nĩ magoka kũnjĩra kwĩna students fulani matarakorwo makibehave wega thĩinĩ wa lesson yaku, na arĩa marakoma kĩrathi-inĩ nĩo makũmokeria. Arĩa marahũra inegene still bado nĩ makomera nyinyi mnatupigia kelele. Atanatonya kĩrathi, mwarimũ John ambaga kũharĩria mathomo kompyuta-inĩ yake na nĩo ahũthagĩra kĩrathi mahinda-inĩ mothe, na rĩrĩa kũrĩ na ũndũ wa kuonia arutwo akahũthĩra mbica cia rũthingo-inĩ cia macini ya projector. Rĩmwe nditindaga ngĩandĩka bodi-inĩ. Ningĩ haha nĩ CBC, arutwo nĩo mara play part ĩrĩa nene thĩinĩ wa gũthoma kwao. No ningĩ prepareaga notes ciakwa na laptop, normal computer. Nĩngũhũthĩra projector rĩrĩa ndĩra prepare lesson yakwa. Ngathondeka slides wega, na ndĩthondekagĩra slides. Ngokaga si present mbere ya arutwo. Kĩrĩa ndĩrathomithia kĩrĩ harĩa slides-inĩ.
na kiria bado ndiragithomithia kire mabuku-ini mao na kiria ndirathomithia ni ngoragwo ndikinyitite na mutwe koguo guthomithia gugakorwo kuri very easy ingithie thukuru itari na thitima no ngorwo ndi disadvantaged kidogo ni tondu no bidirwo njike gikorwo ndi a little bit advanced yani no nginya ngi prepare notes yakwa to points turia ndirenda ciana cinyite gacikira na font nene na gaci mount thiini wa kiria itagwo manila paper gaciga hau mbere nigetha arutwo makorwo magifuatirira kiria ndirabundithia arafu ningi hau no nginya gikorwo na assistance ya mundu urona at least nigetha gikorwo giensure ati participation ni full riu nona handu ta haha ntondu wa digital ntondu wa technology to nginya ngorwo ngibatara assistant 100%. Arutwo meka wega thiini wa subject iria thomithagia and of which ni mekaga wega ni jiguaga wega at least yes nduki utana thi hando ni magukuria ngikorwo wi mwarimu ni magukuria ugufundithia tena ndurona yani at least ni magukorwo magikorwo challenged na ni makuona yes fio mwanake ona gutwika ndarona he's just equal no mweta no ta mundu ta no ta ari angi no ta mwarimu ta ari angi riria auma cukuru na acokereria muturire-ini wake ri hihi no umunyitagirira mathi ni nyonaga ni akoragwo na kigiririko muno ni tondu ni anjuragia ciuria nyingi riu no kurugagira hotagati akwa kia gasi hotagati kwihurira nguo yani ndaretikie fio ati no hote guikara ndi wiki no njikaraga ndio wiki no ni ndirugagira ndauga uguo ndo ni no ni ndirugagira maundu ma nyumba no ni ndikagira yani ona guthambia nyumba ona kuhura nguo bathi yani uria njikirite no ni ndikiraga ningumenya ati ino ndanyita ni ina blue na mubuto ina blue na kiratu kina ka medal ka blue suru gakorwo ndi sawa yani ndera ndone ni ndikagira maundu maya mothe matitikagia no nginya mambiririe kunjira ati ni ukoragwo na mundu gwikagira maundu maya mothe tiga gutuhenia yes niguthie nginya supermarket niguigurira indo ni ndahutia mbeca ni menyaga ndahutia igana ni ngumenya atiriri ni igana ndahutia 200 ni ngumenya ni 200 ona no hutia ngiri ona kungireho ya 5,000 no ngumenya bado ati nikinyitite no maita maingi huthagira thimu yakwa guthie gwika transaction ona supermarket ni guthie gwika transaction ni gwikira beca exact yes ndigutunyika na ningi ndigutukanirwo ati njikire beca iria citari cio thimu yakwa ni normal phone ni thimu ya kawaida no ni haria gugikoragwo na setting accessibility setting itagwo talkback describeaga kila kindu kiria gi thimu-ini tariu ndathie kwa profile ya Carol Kenyugo niko describe ati haha uguo ri ni ha Carol Kenyugo no ningi ohoro-ini wigie go text nigo go text ithe ndonaga gi go text yes na ni go textaga gutire mundu ndeithagia ni gramite kila leta hariri yes no ga type rio wika na ga type dio wika ngaigira Facebook ngaigira Twitter X ngaigira kitagwo ati Instagram gakirora uria bururi uragithi na mbere ona thi uria rathi na mbere yes matuko-ini magoka John arenda gukorwo ari gacumbiri-ini ka migambo iria itetagira ihoto cia aria mari na wathe ni mawathe ti kwiremwo na andu aria me mawathe no andu ta andu aria angi ni mari iroto na uhoti ngurani kiria andu mena mawathe mafataraga ni understanding na wendo tutirabatara kuiguirwo tha understanding na wendo koguo ni wega aciari aria mena ciana mawathe makorwo magitikia uhoti-ini na iroto-ini cia ciana mauhoti-ini na iroto-ini cia ciana ciao na kuri thirikari ni wega muthi na mbere ithi na mbere go strengthen inclusive education ni gukorwo iki empower andu aria mena mawathe na riria tweka maundu macio mothe ndagweta tutirakorwo tugiteithia ithwe enyewe mutirakorwo mugiteithia inywe enyewe murakorwo mugiteithia society ino turi na ngirikiriria o ringi wathe ti kwiremwo
na kũrĩa nja ya bũrũri-inĩ wa France tugaga le handicap n'est pas l'inaptitude. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Karo Kenyugo Mwaũra.